Roma nio moraga disciples cia Jesu. Nio mamba wa mbere nio mambiria Jesu. Niguo. Thutha ucio manyarira arumiriri yake. Niguo. Wacoka gwatuika ati riu nio riu matuika witnesses. Nio matuika aira, nio matuika nio mekuhunjia. Riu that nikio riu mangiarehire no mahunjirie kindu kihanaine nao. Kindu kirema rifle. Thigũkũ icio ciothe ri Easter, Labor Day, Halloween, Valentine, ki mwiroreri wa Google ciothe ciari mapped kana ciigĩrĩirwo already ni kwari na sherehe cia Kiroma, traditional Roman festivals ni cio ciigĩrĩirwo Ukristiano. Thina rĩu wokĩra tondu agikuru ni thigũkũ twaigĩrĩra wengiri we ũgũthiĩ Christmas nie ngũthiĩ kũrĩa kwa Ngai wa riũa twĩ hamwe rĩu mĩtugo ĩrĩa yohoi wa Ngai iria cia mĩhianano ndũthira tondu we ũrĩthiaga Christmas na niĩ ndĩthiaga kĩ Geitheka muno mwiroreri wa YouTube channel ya Muhewa Maingĩ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Muhewa Maingĩ Media. Turoke mweko kuma studio-inĩ citu cia Muhewa Maingĩ Media. Ngatho cia mwanya niwe uratwamũkĩra kuma kũrĩa guothe uratwamũkĩra uri Kenya diaspora. We love you so much. Thank you so much for tuning in. Always being there na nginya gutuheaga feedback, nginya gukoragwo mugitukommentera show-inĩ citu, gutu support project-inĩ citu. Gukorwo nginya tugitwarana ikinya gwa ikinya kumuhindia twambiriirie na nginya kumuhindia twambiriirie studio ici citu. Karibuni sana na ndimuririkania ati briefly tukona uhoro wa ukorwo tukijoin channel itikirai ku join hau tuingihe tugie na uingi ni ngaigua kuri andu manyitite kana andu ndetaga support system aria manyitire channel ya Muhewa Maingĩ Media na join ingi no kwi mundu rigagwo angika atia no ukorwo ukijoin channel itu kana no ukorwo kia namba yakwa twaranirie na ni joy maundu meguthii na mbere makiagagirira o muthenya channel no itu tugire ni ya ukorwo educate gutuma ukuhiriria Ngai gutuma ukorwo kimenya gutuma ukorwo kimenya maundu mahithe na thingi tuthiago nginya rimwe tukarehe topics tatwaranaga na andu othe but at the end of the day andu mathii na mbere uko makigain a lot of knowledge, a lot of kwimenya, a lot of kumenya Ngai, a lot of gukuhaniriria nginya na Ngai andu at the end of the day tukoragwo tukiaria ocia Ngai ora watumbire njitikiria itanaria muno tonde igo muthe taingiaria muno nyambe ngumenyithie cia kambuni itagwo Express Terrazzo Limited. Aya ni nguthi cia gwikira terrazzo murero itu ikondo terrazzo nigwenda ukorwo kiroreraga video gaka ndenda gukuonia ukorwo gitagwo terrazzo niki nigetha tukorwo tugithie na mbere gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga eritĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakũle dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.
Uguo niguo Terazo ikoragwo ihana mwiroreri na Terazo ndire ati maundu maingi gwikira urabatara tuoe thimu yaku uhure na mbeo ya screen-ini yaku andu acio moke moe measurement mareke kuoya measurement macoke makohe quotation wambiririe kuriha o magiakaga mukiuga kurikiriria project mukorwo hihi na they go take a lot of time no let's say tukiuga kahinda ka mweri umwe kahinda ka wiki igiri kuringana na kuigana kahinda ka wiki imwe nimeko marikite ku install Terazo iria ni njega gukira Tairo na tikuhura kambuni cia Tairo ni njega tondu ikoragwo na heho amu thiko ici ni tukire na twana tunini nyumba ringi muciari waku ni agucera ringi ni muciari wakeire uguo itikira kwania na Express Terazo Limited magwikirire oho njitikiria hure kimenyithia o kingi thiko ici chano itu ni rakura na Ngai ni raturathima agatwehera kambuni tukanagirira biashara ciao aiko ni kwenda thimu teno na tweno nyitite thimu mithemba yothe aiko wina thimu yaku ithukite na ni rafatara gwikwo repair itikira guthie kuria kana gucera kuria gwa Phone Place Kenya. Phone Place Kenya ni kambuni igwateire ngumo nene ni undu wa uigiririki ni undu wa kwendia indo original na andu aingi thiko ici ni maragwa moko-ini ma turia nime tondu thiko ici thimu ya uma ire original ikihura mweri mwe nekrunite na ukarehwe fake ihano tayo no tangikorwo hihi wi mundu muhigiririku kana uthie duka-ini trusted dealer ndungihota ko kimenya thimu iria njega ni iriku uguo nikio kambuni ya Phone Place mokite taruta eno yakwa ndagurire ku tablet eno yakwa ona yo no yaku ni kambuni njega na uhoro cio wa ukorwo magithondekera andu thimu iria ithukite wiho na to nginya umitware no korwo just make a phone call igirwo harieri ithondekwo no korwo ukireherwo uguo ni kambuni ihotanire muno cio wa maundu ma thimu na to ucio tu ni mendagia nginya indo cia vlogging andu amekwenda kwambĩrĩria content creation na vlogging to ya content creators peke yake aikoni wendete adventure na wendete tunyamu tuthiria twikuaga video njega kanyamu ta GoPro itikira kwani na Phone Place Kenya microphone ta ici tuhuthagira guku tutu twa gwikira haha twikuria gwa Phone Place Kenya tablet cia ciana cikuria gwa Phone Place Kenya ni andu me all round in terms communication na in terms maundu ma thimu kana ukinyereria mahurire thimu kana macerere haria Moi Avenue the Bazaar Mall jugire umuthi ngani ndirathi ngaria ona nginya mugeni arecia no kwaria ndiraria karibu sana muhia ni kwega biu ndarikia karibu sana geithia mwiroreri na ugitunyitie wega ni mitambo-ini tukaribishe umuthi asante sana mwiroreri wa Muhia wa Maigi TV ngwihoka mwithayo kumariria twirigaine niguo Jehova ari iguru na ari ona ithue niguo na nginya maria tugukinyukia ari ona ithue na ni egukorwo na ithue Muhia twirigaine tene irizoika ile haria na Wambugu mukui mondo ndidaga mutegura ngimwita Wambugu but you know we had a very interesting topic na turari tukona show naki umuthi akinjira you can handle it doke abe o receive ngeithi nyingi muno kuma kuri bwana Wambugu ni umoke in fact na mubango umaho no ni undu we wira uyu ni muingi uyu wotha makiri wira ni muingi ni undu wa undu tangihoteka ri amba kunyitwo ni undu athie ku address ucio na ni ndagikiuga riu tutiku cancel ni nguka ugiuke ngetha tugiterete na ni wekire wega muno show yo ya last time ri ira twekire yukite wega muno re Kenya be yuge njitagwo macharia wa Mwea mugikuyu wa Baria Irungu ha matina marika ndiwarika ria Maina githaku ndiwa githaku kia Wangeci na ndiwa nyumba ya Githiri na ndiwa mwaki wa Ndegwa hau ni ugikuyu-ini makiria moguo ni njendete Jehova na Jesu Kristo na ngenda guikara hakuhi nake ta murata niguo tondu heko rugari gakoragwo hau wi utangienda kweherera riu nikio ri wagituona wira-ini wotha makiri tuwikati ongi na ni wakitumbire na no nginya tukiurute wira no nginya urutwo yes karibu sana ukiupload show na ngiona reaction na niyo ko kwe mundu kenete ni nie gitumi ni giki
andu ni mararia uhoro wa thamaki na to uguo cui wengi tondu twaragia uhoro wa deception. Yes, twaragia uhoro wa deception iria yokite through the Roman theology and the European theology. Yes, na tondu macio mahutagia history ri andu maretie history ria yothe moi and it is good because debate yekuo kwina debate na ndukaigue hinya nginya ku invite mundu ungi wina ugi ucio. History yo ya Roman Empire ri no ria the Roman Empire yekire kanitha ri it will enrich any people. Muno tutiragi uguo nigetha ati tugerie gukosoa kanitha acha kana tugerie gukosoa Roman Empire ihinda riu riari kuo na ni kwaruirwo haro nyingi muno to disagreement turia wonaga ringi ati wina muonere wa maundu tofauti na wakwa mamwe ni maruirwo haro citire thakame nyingi muno ti gucoka twenda gucoka na thutha acha twahutagia ndeto yo ni undu wa riri Aroma ni mahingire ndeto ya kuhunjia uhoro wa thamaki uthamaki wa Jehova uthamaki wa Yeshua Hamashia uthamaki millennial kingdom. Yes, iyo ni obareria koragwo ho bare niyo iho tondu in the course ya maundu maya mangi mothe they covered up undu ucio ni wahumbirirwo no kihumbirwo na maundu maria na ndini iria yarehirwo ikihumbirwo na ithuothe tugikirwo tweterere karumbeta kahuhwo ni tugathii tuthie muci wa iguru no riu Ngai nake ri no maundu maya ni maguragirio ciana ciake na tikuga ati uyu ni mwana wa Ngai mo gukukira no ariendete ri ni amaguragiria nego ni aragia na maandiko last time ni tugaga nginya uhoro wa maandiko marutirwo ona tutikurumira macio marutirwo maya meho ri ona mo mari ona uhoro mari ni marutirwo for whatever reasons na ni twa kigwetire ni mariku na mariku ona maya matigarite ri na ndeto yo mari ona ndeto abonyitirire hau tundu we ni wahio horo muingiru ndahana ta ndora kidogo nijito kigaturikia cio tugukorwo hamwe ni wagwetera hari ukembere ni wagwetera mwaki githaku acoka ugo murata wa Jesu na ni wendete Jehova kiuria andu ingi maigwa uguo makauga ati ni uratukania ugikuo na ukristiano ndi mugikuyu andu gatiga utwika maitu ajerire gikuyu-ini nego kimutengura acha iyo ni wajeria iho ndi mugikuyu makiria moguo ndumiriri ya uhonokio wa Yeshua Hamashia no horo wa kuhanda gwake gwo thamaki uguo niguo numiriirie nego ni mugikuyu u acceptite ati Jehova mwenyewe mumbi wa iguru na thi ni agoka guku athane through his son Yeshua Hamashia eke restoration iria ari ho ya Adam haria kiambiriria wow nice karibu sana riu ri utanatwira uhoro ri ugutuhe muthenya wa umuthi ri ndugijitikirie twike recap hanini tugututhukire uhoro wa revival na tariki iria turi nicio ikoretwo ikigwetwo muno like basically juria tukiuria holistically jikere uhoro cio wothe revival is it still happening na where we twiha tukinyete roga revival kana guka gwo thamaki ti kuo ucio ni uroka nducenjetie na ti wakwa revival ni ya mwene ni mbegu ahandaga ngoro-ini ya ciana ciake ngoro-ini ya arata ake ngoro-ini ya aruti yake you know you call them servants his servants ni ari arata ni ari servants nego na riu thutha ucio ri urocio acokaga ka uhurunja ki kuri ithui Ngai ni ari mutaratara urathio kiuma ri he mutaratara ukaga nego Jehova ni ari arata
abaga kwira arata ake uri arenda gwika niguo arikia na arata ri agaikuruka kwi ndungata ciake nacio ndungata ikamenya ndungata ciarikia kumenya ri uhoro ucio riu nyingi ukahurunjwo gitamaini kia the spirit world. Yes. Na riu wi gitamaini anybody who is spiritually active ni ekuhota kuoya ki ni ekuhota kuoya uhoro ucio ni ekuoya gitumi ni ki ni tondu uhoro ucio wothe wi in the spiritual realms. Uhoro wa revival eno ri I think wajiririo mundu umwe mutumia wariho ugiuka mukui mondo ukiajiria guka mathiete mongererekete uguo umuthi uyu ri uhoro ucio already ni muhurunje ni muingi ni ukwajiria kuigua ginya matereba matatu makanga ma matatu atumia thoko tikumanyihia ndiramanyihia uria ndenda kuga ni atiriri uhoro uyu ri riu hari ukinyite ri ni muingi in the spirit world ni andu ingi mekota kuoya ki uhoro uyu ni wingihire ni mekurota na ngimone visions na ngaigue mwenyewe ri ni utumaga maundu maya meke atia mekeke niguo wow riu ri ndikundaga iko muno ciuria tondu muka uko gitweducate kiurio ni ngiamba kuria ri uthamaki wa thayo ni kuma ndaingirire cukuru ni ndienderwo kindu ta kiu. Thank you, that's true. I have never been taught ndaiguire na inyui na miaka yo ndi nayo haya kiuria kingi ni riri are people ready andu merede ni uthamaki uyu hau niho mburi yoete tatha gitumi ni giki wagite kumenya ndeto uyu ni undu waki tondu ni mubango wiho deliberate na undu uyu mundu othe uri thukuru uthomaga CRE athomithitio ati last days thiku cia muico ne kuma riria Jesu ambirwo muti iguru ginya riria karumbeta gakahuhwo gutiri handu hathomithanagio uhoro wa millennial kingdom. Yes, why? Andu aria maragio uhoro wa millennial kingdom aria mari mbere ni akorino ni maragia na andu metagwo Jehovah Witnesses. Okay. Jehovah Witness he kafuku ma publishaga itoikana ma publishaga ginyo muthi he kafuku getagwo Awake na kagi getagwo Watchtower. Awake and Watchtower. Ni ndirikana agithoma buku ta icio magazines ta icio in the 80s tondu baba kiri muthomi na ni twari na jirani wakire wa kiungano kiu so rimwe ni akiheagwo tu magazine tugweke atia athome na tondu tukiri hau metha-ini ni gukiaga guthoma ni guthoma na ni ndakionaga mbica cia End Times uria kaburigaga ikaranagia na muruthi gutari muruthi utekuria kaburi maundu ta macio no thukuru ginya ciara iria ndekire na ndakigeire gutiri handu hathomithanagio horo wa millennial kingdom last days. Yes. Yajiria Jesu akuire ambirwo muti iguru na riria karumbeta gakahu riria goka uguo niguo deception academic deception for now uguo niguo hana but I want to say it is deliberate. Why? Ni deliberate na nigetha to understand undu uyu ri reke to build up uria twarithie last time twiyuria atiri turugire kiugo gigwitwo paganism. Paganism na gikuyu paganism riu tungimita atia paganism na gikuyu ni guikara oro uguo andu matetigirite ngai kana andu matarietikia. Yes, andu matarietikia, that's a better word. Paganism ino ri uguo niguo kiugo kiabangirwo ni uria wabangire deception. Na maundu maya turamaria thaa ici tondu tene tutiangiamaririe ni tungiahurirwo ni kanitha wa keri revelation ino ndiokite kuguririo gutiokite na gutiakiri need gutiakiri na pressure
Okay. ya gukimenya maundu maya no riu tondu mahinda ni makuhiriirie ri riu akiaga kwihariria ri ukuhobanirio atia ukuhobanirio ro uguo paganism ri yuimire atia mundu uyu gwitwo Muroma ri na ndirauga uguo ati ni kumumena ni tondu niyo foundation ya witikio uria wikuo umuthi wa Ukristiano niwe foundation uguo tukiaria horo wa Kristiano aria mekuo umuthi uti undu tungiaria twage kugweta Muroma na turioro hauri o Muroma uyu he maundu ekire agituma ugikuyu witu wiki atia utefefe uguo gutiri hingo turiaria horo wa revival twage kugweta Muroma uguo na upagani uyu ri wanjiririe hingo ya Muroma na wanjiririe atia Jesu ni okania hujia na hujia ro uthamaki na ni tuonire ati Muroma ndendire uthamaki ungi uhujio tondu uthamaki wa Uroma wari wa tene na tene Muroma ndetikitie ati ni gukagia na uthamaki ungi uguo hingo ria injiri ya Jesu ya hujirio ri ni ainainirie uthamaki wa Roma thi ngima maundu maria mahunjirio ni Jesu mwenyewe maria mahunjirio ni arumiri yake disciples or apostles magegania na ni maininirie thi ngima tabitige hedio thutha Jesu atanoka kuhunjia ri Romans ni mafuataga spirituality yothe kana maikaraga ate bas Romans ni mari na spirituality yao iria niyo na foundation ya spirituality yao ri yahoetwo kuma kuri Misiri Egypt mbere ya Roma ni kwari na Giriki na mbere ya Giriki ni kwari Egyptians Misiri ari ya Misiri no aririkana horwa no aririkana Firauni Firauni ri witikio wao wari utatu Trinity mari na Trinity onao ithe nyina na mwana son mother father and mother yes ithe nyina na mwana na ngai cia Misiri ciarĩ bani tondu cianjagĩrĩria mundu tawe ta nani riu twarikia maisha guku thi wa riũa muhuro wa riũa ri tukaingira spirit world oro uria turathii tukiambatagira riamzi-ini ri noguo turathii tukinenehaga thutha mutheri tukarigia twi tukai ugatuika ngai na ni ngatuika ngai riu gatori gathiaga atiriri ino ni waigua ni family yari andu atatu ithe nyina na mwana makihofanirio mahofanirio ko bara-ini ri makihofanirio bara-ini baba wa akiuragwo nona ni ngira spirit world athi spirit world ri ni ahotire kurwa bara agitoria bara ya kiroho ari spirit world agituika ngai aya no mwana na nyina ri ni morire no thutha mutheri riria mekire uria makuire ri nao no mathire mambatirite nginya magikinyira u baba wao riu mwiroreri nwa Google nigetha amenye kaundu kau ndagatema muno nwa Google kaundu getagwo Kemet system Kemet system KHEMET system Kemet system yes tucoke haria tuma haria kiru kiu gigukite no kunjiraga Jesu ahunjia yes aria magika ati nikio nguritie kana mari na ni metikitie spirituality yao riu umite haria Kemet system riu ni mari na utatu riu tofauti ya ngai wa Egypt na ngai uria wa Roma ri ngai cia Roma ri ciari atiriri Egypt ni metikitie horo wa both feminism feminine and masculine feminine na masculine ni metikitie balance hiyo no a Roma matietikitie ati feminine nwetwike ngai ugu hari level ya ngai ithe na murio tondu yo ni masculine ri iyo ni kwambata no feminine ndingiambata ugu injiri ya Jesu ya hujio ri ni mahotire kumap ngai ithe
agikirwo hari on series hari Isis tondu ngai iria ithatu ciari Isis on series and Horus. Okay. Rwanyita riu ngai ithe ri ni apachiku haria ngai murio ri ni apachiku haria no aigua ria ni masculine ugu matingiarehire Maria haha rugongo marehire roho mutheru hau niho mapping ya Christianity on Roman spiritualism yajiririe riu karugano karia gwirika nyina na mwana morire ri harore yatuthuka ri nikio wonaga mbica cia Maria na Jesu cieke cihandonaga Maria na Jesu makipotrio me hamwe ni karugano karia ka Egypt so kari haha it was borrowed. So kuria wanaigua ringi system ya ati mundu ni akua na thutha wa gukua ni ahaicio ngathi nginya atwika level ya saint that is borrowed ihoetwo kuma kuri witikia wa hingo iyo. Okay. Twi hamwe no riu ri Jesu ri ahunjirio horo wa thamaki gutire handu thamaki wa mapeirwo hau deception iri ngi hari anjiriirie ri uguo uroma na nike you see these hari ndungi wakiriga Roma nio moraga disciples cia Jesu nio mamba wa mbere nio mambithia Jesu niguo thutha ucio manyarira arumiriri yake niguo wacoka gwatuika ati riu nio riu matuika witnesses nio matuika aira nio matuika nio mekuhunjia riu that nikio riu mangiarehire no mahunjirie kindu kihanaine nao kindu kirema reflect riu deception haria ya ingihire ri spiritualism area ya Roma ri ni mari na special days iria twetaga thiguku thiguku riu moire thiguku ciao ikenyitithanio na thiguku ciake cia Ukristiano na cia Uyahudi tabiotige andu uga atiriri yes ati Roma neo ma persecute Jesu of course Pontius Pilate okay Jesu ari mu Roma yes na disciples yes macoka neo maturehera Ukristiano watu katia moragiri aria na neo moragiri aria mawambiriirie ona Paulo karia moragiri ya Paulo ni amoragiri ya Peter ni amoragiri ya Johana uyu wari Patimo ni amoragiri no wacoka mwatuika ati nio maratheremia kiugo kia Ngai riu reke tulikarikire thiguku riu nacio haha riu ni honde tweri nditu na tigucambia turacambia kanitha niku twageria kweheria curtain Christmas twiragwo niyo Jesu ekire atia aciarirwo Jesu ndaciarirwo Christmas aciarirwo ri thiguku ya Christmas yari thiguku ya go celebrate Sun God Ngai ariwa na Eve ori yanjagiriria mweri 24 the eve of the ati ni gweterera gakenge gaciarwo kwari na uroma mbere yo ona omari na gweterera guciarwo kwake kwa wariwa so thiguku ya mweri 25 yari go celebrate Ngai yao yariwa okay egiuke kimapwo nirio Jesu aciarwo tuthie thiguku ingitagwo ya Easter thiguku ya Easter ri umenye riu haha Roma mena ikundi igiri cia andu hena Ayahudi Ayahudi ni macelebrataga Passover riria Passover ni riria kurikana riria maumire Misiri yes iguru rio guo ri a Christiana nao ri o Passover no ri ungiririkana ri last supper ya Jesu aheanaga ri yari Passover uguo nuona riu uhoro wa gukunyanirwo kwa Jesu no uhoro wa Passover we muthenya umwe riu a Christiano magi celebrate Easter ri Passover ri na waya ni mari na thiguku yao ya thiku ithatu yake ma celebrataga Ngai etagwo Easter twi hamwe sana ni ukuguguma maundu macio
ona gugugu tugithiana the names can change but hega imetaga Ishta yes haya ginya 1st of May no tuga ni Labor Day it was also for a particular god tatucokie Easter tatutareri hau ha Easter diana to take a lot of time to do let's take time we always have a part 2 and a part 3 the part 2 and part 3 yes igenda reke uhoro wa thigũkũ ri na calendar ri tondu calendar ni another thing yokire no nyende tukorwo na session ya thigũkũ ici na calendar tondu iyo ni ndumiriri ingi nayo ingirikira uria calendar ya umuthi yumire ku yokire atia tukinyete haria turi atia iyo ni ndumiriri ingi ngurani no point iria ndramiki ni atiriri thigũkũ ici ciothe ciarĩ cia Kristiano ri ciahoetwo kuma gwĩ thigũkũ cia Kĩroma. Okay. Interesting one. Nona mweri ĩmwe. Mweri ũmwe mumitaga April Fool's Day. Yes. Yet April Fool's Day niki. In fact yo nĩ ndonire kwa njeri njuru muno tondu wa rĩrĩ. Usually at the beginning of the year andũ nĩ makoragwo na resolutions. Nyingĩ. Na wanaigua andũ makiuga igũrũ nĩ ihingũku. Yes. Andũ arĩa marũmagĩrĩra ũhoro wa ũrĩa thĩ yũmbĩtwo na kĩrĩ he thikũ na ũiguaga today is an easy day today is a difficult day maũndũ ta macio kaigua ũmũthĩ ndĩraigua ndĩ mũrathime kuma kĩroko ũmũthĩ ndĩraigua kĩũndũ nĩguo ndĩna mood njega yes akarora nĩ marĩkwĩra ũhoro wa vibrations na na conjuncture ũrĩa njata this one is eclipsing the other one bra this one is a lunar eclipse so nĩ marĩkwĩra ũhoro ũcio yes but the point nĩ atĩrĩrĩ New Year ri portals cia iguru ni koragwo mwako kianjiria portals cia iguru ni hingukaga okay ikahinguka na ri portal ikuhinguka ri ndwe ngai no ri ari ariuga kana ari ariria kwe uge uikurukaga kana inspiration ikurukaga na inspiration yo tondu tutire na control nayo ri tungĩmĩhoria atia tondu ngai no akũguũrĩria ũndũ na thirikari yothe Kenya ndĩmenye kwĩna ũndũ ta ũcio ri tungĩmĩhoria atia reke tuge mũthenya ũcio nĩ wa maheni nĩgetha ona mũhĩa ngĩũkĩra uge ũmũthĩ ndotire kana ũmũthĩ ndona kana kuma ũmũthĩ nĩ ndatangatha ũkĩrĩkia gũtangatha tũgũka tũgũthekere tũkwĩre today is April Fool's Day. Okay. So itagutenderia muno ri thigũkũ icio ciothe ri Easter, Labor Day, Halloween, Valentine ki mwiroreri-inĩ wa Google ciothe ciarĩ mapped kana ciigĩrĩirwo already nĩ kwarĩ na sherehe cia Kĩroma traditional Roman yes festivals nĩcio ciigĩrĩirwo Ukristiano thina rĩu wokĩra ha tondu agĩkorwo nĩ thigũkũ twaigĩrĩra wengiri we ũgũthiĩ Christmas niĩ ngũthiĩ kũrĩa kwa Ngai wa riũa twĩ hamwe rĩu mĩtugo ĩrĩa ya ũhoi wa Ngai iria cia mĩhianano ndũthira tondu we ũrĩthiaga Christmas na niĩ ndĩthiaga kĩ kũiga ngai cia riũa rĩu ngai ici cia riũa na mweri na Baal na Beelzebul na kĩ ũguo nĩguo cia preservirwo no irahoywo no injiri nĩ rahunjio kũ how wicked can these people be njugire ti mũroma tũrahũra tũrageria kwĩrora tumĩte kũ tũrorete kũ na nĩkĩ gĩatũma tũrĩ easy ndeto ĩyo tondu rĩu ũroma wakĩhunjia rĩ nĩ wakĩhunjirie na gũgĩũka ũrĩa gwakĩũkire na gũgĩũka mariform na kĩ fast forward nĩ twaririe ũhoro wa colonialism mũkoroni agĩũka Kenya rĩ oka na injiri oka na ngai iria ciake na mũkora mwĩna ũngai wanyu mũgĩkũyũ na twatigo itũ thĩ rĩu twĩna maũndũ maigana matatũ harĩa nĩ waigua nĩ okire rĩu na Christianity no rĩu yagĩũka na ũroma
wakere no aigua tondu kuri aria maturite mahoete ngai iria cia rungu riu ne moka na Baphomet kanitho kihandwo tondu Kenya ti ugikuyu-ini reke njuge ugikuyu-ini gikuyu already ni oi ngai fiu ni oi ngai ithanduku ria marwa riokire Kirinyaga mbere ya nginya Jesu aciarwo tondu riokite mbere ungithoma hingo iria Nebukadnezaru atharekeire Israeli akimatwara okombo-ini ni athire na indo cia hekaru iria nyuaga nacio no gutire handu onire ithanduku ria maathani ithanduku ria covenant box ritiari kuo arionire tondu riokite na guku twi hamwe riu undu uyu wothe uguka umenye Mugikuyu ari na kiugo eno orathio ria wa prophets Isaiah Mika Hosea ri Mugikuyu agiuka Kirinyaga ri eno orathio cio wothe ono ria muthamaki agaciarwo kana agoka nenehe ri Mugikuyu ari na ndeto eriku ena ndeto eno mutharaba ti kindu kieru hari Mugikuyu ari kuo mutharaba Mugikuyu ari naguo niki tondu no muthi uyu ri Mugikuyu agikirutira ngai gokona ri arikia kuraga ngoimeri aroraga ri kindu kia mbere ambaga agekira mutharaba githuri kiake kia nyamu iyo na mutharaba oimaku tondu riria ngai onirie Gikuyu bururi wake kuma Kirinyaga guthie kia Njahi kia Mbiroiro na mitamburuko ya Nyandarua kona iria ruhuho rumaga ucio niguo mutharaba uria Gikuyu ekaga atia riu muthungu na agiuka na mutharaba ri ndaroka kuonia Mugikuyu kindu kieru ni kindu already Mugikuyu ari naki enakio riu thina woka atiriri injiri ni yoka na at the same time nuona ne magongona ma Gikuyu ni mari maritu muno na nginya umuthi thini ui magongona ma Gikuyu ni maritu na mehinya uguo kindu kia mbere ni tugite colonialists mambite guka ku make sure ni mego subdue Gikuyu na Gikuyu kingia subduirwo tu na kweheria magongona mao na magongona macio mangiheririo atia ngai iria tugire cia mihianano ri nicio ciokire kwanjiria kuhandirwo magongona ni uthiaga Uhuru Park ukona tuhiga tukoragwo twitwaki we wonaga ukahiga ti uthaka spiritual aspect yayo ri kwi mundu uyuragia kiuria mundu imirio ruraya oka atukania koro gathondeka tugatira ya go Uhuru Park ni gaki wanyita so fururi ono giuka gutemwo kuri aria marahunjia muthenya na kuri angi marahanda magongo ikagwathiaga atia we fast forward the no should do na thirira hau tondu na thutha wa kuheo wiathiri kanitha githe gatiathie na mbere na injiri no irathie na mbere ukamite gaka undu uria wa idolatry uria wa ngai iria cia mihianano no watigari ajireriku umuthi uyu ri men of the cloth kure maraheo inspiration ni Jehova uigiririku muingi na akahunjia kiugo na gikarathima andu no kuri ungi uthiaga kuria kwa Luciferic powers gucigira ciumire ku ni magongona mariku maya kanitha imwe umuthi a Kristiano ni trapped ni makwamite kuria niki umathire otoria muroma okiria keigirira injiri iguru ria spirituality yake ri we ni uthire kanitha kuhoya Jehova no uria wikigongo-ini ri athire kugira kiria ki mahinya ki kuria ni tuiguaga amwe ni mathire mai-ini ni mathire ki thina uria wiho ni ati Christians tutire alert
kiu nikio kiugo uhoro wa guthiria ine kana kwi murogi kana kwi muganga kana gwi ki iyo ni personal decision. No mo Christian ori oroka haha ri ni alert muthinjiri Ngai uri othiaga kuri we ri atahagia ku we mwenyewe ri utahagia ku kiu nikio kiuria kinene muno tondu niki giatuma turehende tweyo tondu Luciferic world area ri ndirienda nginya uthamaki wiki atia wihande matirenda wihande ndakurehe njira yo yothe nigetha umenye underworld hingo ya Roma ni ya survivire hingo ya colonialism ni yahandire magongona mao hingo ya post colonialism magongona mao mari oho na magongona macio mao nginya umuthi matingetikiria uthamaki wa Ngai wiki atia wihande. But I thank God her prophecy raumire last week. Yeah. And the prophecy was that Ngai ni apasite judgment, ni ahenete judgment iguru ria aria matahunjagia kiugo kiao giake aria mathiaga kugira gutaha spirit ya cia Luciferic nigetha marehe kanitha. Judgment has been passed. Okay. Gwicirie oni the people who gave that prophecy meho ona mukui modo ni akavitie horo cio wega muno uguthi gutenderia kiria-ini ino no judgment yo iho urathito ucio wiho nego togo guo niki tondu one andu aria kana gikundi kimwe kiaria matangienda uthamaki wihande ni aria niki tondu judgment yao ihau na Ngai ni oigire itwa riao niku na icua-ini riu ri meukenda gugithie kuhia tene niki meukenda kwanjiria punishment yao tene niki ndina ciuria igiri. Yes. Kiuria kia mbere nguritie mbere na nduna njokeria nguritie about what had I asked nguritie tiriri why ndaririkana riu sorry mwiro ni kunyitania maundu maingi niki gitumaga maundu ma tutithomithagio thukuru tutithomithagio kanitha utiri kundu tuthomithagio. Yes. Ateru no twethire mabuku tuthome tondu wa riri no igwire Muroma ndangenda kuigua hena muthamaki ki ungi kana kwina uthamaki ki ungi uthamaki wa Roma wari wa tene na tene no gia in fact persecution iria yokeire kuria disciples yari ohoro wa kuhunjia uthamaki uriku uyu iyo ni waja tondu ndukurehe competition na riu no wa controlaga dini ni Muroma no wa controlaga education ni Muroma. Yes. So niki gigwituma nguhe empowerment ni twari nawe ha nginya tugikwira mabuku maria nginya mangiatuhingurire tariu ta ibuku ria Enoch riu ugi muingi muno no ugito ucio ndungiendwo uthomwo tondu wathomwo andu nimegutaukwo. The other time muraragia haha na Caroline uhoro wa cosmos naki Enoch ni explain it wego those basho ni maundu ma third heaven there are 10 heavens. Basho ni maundu ma third and fourth heaven. Yes. So kwe maugi Muroma atagiendire common man amenye aikunikiria no riu twi age ya information. I thank God twina internet ati umuthi ona no njuge kaundu mundu akararie kana mundu arunge kana mundu you see twi information awareness. Yes. Nego wow riu ri ni ndagithio na mbere komaka na mwereri witu ngucia no gwarake maka jitikite tu ndeke imwe hure ndehebirwe mwetu mwiroreri witu otokeragia maundu mothamaki nitui gwikundu tutwaraga ciana citu gwitagwo Sarazaki Rehabilitation Center kure mwena wa Utawala. Aya ni nguthi kuga ni nguthi tondu ni makoretwo makirigita andu aingi na andu acio magakorwo makirikava na rehab ni kure mwana waku uguthie arigitwo acoke aume ti uria athire aume rikavite na ni njokagira na ngasisitiza ati this is the only rehab guku bururi-ini ire kure gwikirora maundu ma spiritual. Rehab nyingi ithia kuhe andu dawa kumahuririria dawa kumeka kindu itagwo psychology
matekorora hihi if there are some underlying issues kana maundu very spiritual tondu kuri andu manyua njohi tikwenda kwao kwi mundu nyua bangi ono ngimuria ambirie kumenyua atia kiria gitumite rimo kumitiga ndoi nikio Cerazekio makomakirora maundu from a spiritual angle na mwana wako akorwo akirigitwo na akorwo agicokereria mathego mao mabashirire makoragwo kundu very serene kundu very secure na ni kundu undu ngirigirete kurehe mwana waku etikira gutwihokera mwana waku etikira kwihokera Cerazekio mwana waku na ni njui mirite twigithira na kuri mundu rikavaga na mweri umwe na kuri mundu kinyaga tu aikara environment yo wiki imwe akwari kavite etikira kumurehe kana hure thimu oke eko kindu gitagwo rescue Cerazekio makire na uhoti ucio namba cio cia screen ni yaku na wahura namba icio ni ukokianĩria nao na ni njui ni meguguteithia riu ri he ni umuthithirio na niko kinywa wazi especially hau ha Christmas na Easter na ni njui ni ugukaru tuhe horo wa thigũkũ icio ciothe ngetha tugie na kindu gitagwo discernment na tuko tukimenya maundu now I want no ajira ni ma preserve ngai ici na guci worship na thigũkũ ici magacoka magatu worshipithia ngai icio ciao na gutuhenia ni thigũkũ ati ni turakungwira Jesu guciarwo Bothio Google ngai etagwo Baphomet that is the in thing yo riu ni ngai iri raria thaici Baphomet celebrities yothe thiini wa thi kana ki ni ngai iho ina kiongo kia mburi nyondo cia mutumia we Google Baphomet tugire turi information age tiria mabuku mahithagwo uhoro wikuo murero witu ni egwika uguo no konya mwico na hindi da Google agaika ngoro tukundie da uci Google riu ri tukuhoera Ure, tutucokie riri. Yes, they preserved their gods. Maundu gumita paganism uhoyu wa ngoma icio na ngai icio ciao. What else have they preserved in modern systems? Bwana muhia hari undu gukwira wa gukumakia muno. Tondu deception iri planned. Ne plan tu ni uthamaki. Ikiragwo nginya kundu utangitikia. Ni ngwirire akoloni mokari. Uthia ukaigwa ni hako kahiga Uhuru Park na kwika ngika karetagwo Brisk haria Kenya Railways he kundu kungijirega ni gugutumira kabicha kau he kundu kungijirega na haha hetagwo parliament ya Mau ndi kana jenzi ni moyo guo Mau ni mani na parliament yao nie thiete ho gucera ri I was surprised kuona kamushongo ga kingi kahanditwo wa England Brisk kana kamushongo yes the monarchy yena Brisk hau kapreki hau rego kau nego kuonia ati ge kunene na ni gaki riwi mwihitukirie we kuona ki o kanyamu no do ni ki kirongore irio the spirituality behind it egacoka ne ngwirire ni deception ifangirire handu hothe maramenya mena shiraini cia underworld eruti na constitution ijeru hena act itagwo National Museums twana act ya go preserve cultural and historical sites riu ihithitwo ire cultural kamushongo kaguona tumwe ni tucenjagio tukahithwa atini ni cultural heritage dira demonize art art is a gift no riuri he tumwe tuhithitwo under cultural heritage ukaigua this area is protected under the National Museums of Kenya Act for example many sites tatuhe kamwe one of them ni riri point zero Nairobi ri haria measurement cio the cia Kenya distances cio the cia Kenya icemaneirie hari around about ni ya Uhuru Highway and Kenyatta Avenue guoko kwa motho hau next to Nyayo House hari nyumba ya PC but today it is a historical and cultural whatever center nyore take time uthie kuo uone niki gikuo in fact ona tukaito mwetu ku ni outright ni ukuona
you get no rĩu site ĩyo ũngĩthiĩ kũhutia thaa ici ũngĩthitangwo na thitango ya National Museums ũngĩthiĩ kuga nĩ tũkũmomora ĩyo ũkena Act of Parliament kana ũgũre hau kũgũra hau andũ ngĩenderio act yo ndĩtĩkĩrĩtie wenderio nĩ akũmĩkio gatingĩgũrwo nĩ mũndũ ũngĩ kana ha develop kana heko atĩ no ngĩtwara bill Parliament atĩ mũhetũkia bill nĩgetha harĩa hendio ũkorwo rĩu nĩ act ĩrĩa twĩ hamwe ya museums tondũ rĩu kĩu nĩ kĩũndũ kĩho gĩa kũgitĩra kĩ ciraini ici mekire atĩa mahandĩte what then another weird thing tukerwo tourism Kenya is a tourist destination and what have you. That's another window they opened tondũ mũthĩ ũyũ rĩ mwiki nawe weciria gũka rĩ we ũĩ tourist aroka gũthiĩ gũtubĩra kĩ Mombasa nĩguo no haganu ũrĩa arehire rĩ ũcio gũtirĩ handũ wĩra twĩragwo rĩu tanjĩra mũndũ athire gwaka kahiga bande ya kĩrĩma-inĩ kahiga gwĩka atĩa na nĩ tourist yokire we ti thukuru wakire kĩrathi wakire nĩ kahiga ũkire nako na athondeka ciraini hau na ũkire wi tourist in fact tũngĩrũmĩrĩra mũno visa ĩrĩa wokire nayo rĩ ya tourist yarĩ tourist visa nuona na tũngĩthiĩ kũhutia ũhoro wa tourist nĩ gũkũnegenu mũno no ĩyo nĩyo ĩrehagĩra bũrũri ũtonga ũrĩa mũingĩ mũno nĩnyitĩrĩire economy. Another thing that wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria how come he season gĩũkaga some of the top notch leaders in the world the who is who ukaigua nĩ moka Kenya kĩ season-inĩ kĩmwe wa mbere Kenya ĩkĩgongona na mũno Gĩkũyũ magongona ma Gĩkũyũ nĩ moĩkaine nĩ maritũ na rĩu arĩa the world no mende kwĩassociate na kĩgongona gĩa Gĩkũyũ na no nginya mambe manyite kĩu gĩa Gĩkũyũ nĩgetha gĩtigatharie kĩgongona kĩao twĩ hamwe ũguo Gĩkũyũ rĩ tokũrĩa hĩtirwo nĩ mũthũngũ nginya ũmũthĩ nĩ mũhĩte na magongona marĩkũ macio no ũcokerie Ngai ngatho tondũ nake arĩa magĩthugunda maũndũ marĩa nake Ngai nĩ arageria ndungata ciake tondũ ndigũkĩenda ũrare wĩtigĩrĩte atĩ rĩu Uhuru Park nĩ kwahandirwo ngoma ciĩkuo tũhiga tũu twĩ kũu nĩ tũingĩ ona tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ nĩ twarĩ na Hashon Maina ũndeha gũkũ mĩtambo-inĩ hĩndĩ tũraumĩte na gũkũ na Ikuru kwa mũrata witũ twakinya taũni nĩ ndadrivaga ndade muige taũni ũguo ndokire nyumĩte na Waiyaki wĩngĩ ũkanyingĩrĩra haha Kenyatta Avenue rĩu nyambatĩte nyitĩne na Moi Avenue harĩ ũguo ũtanakinya Moi Avenue rĩ heko bus na nĩ gakũrũ yes no nĩguo njũragia atĩrĩ rĩu kahiga karĩa rĩ karĩa nĩ kaobris kau kahandirwo o hĩndĩ colonial times nĩkĩ kareka hau bas rĩu ciũria ta icio rĩ nĩcio rĩu twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria let us become aware atĩ rĩu altars imwe rĩ itũrĩte itwohete na revival rĩ nĩ agũka kũmunya kĩ those altars problem nĩ ĩmwe the church has not been alert ndĩkoretwo ĩkĩdisani kĩ tondũ kũu nĩ madisanire rĩ indo ta icio ingĩahũranirwo nacio kĩ tene mũno no Ngai nĩ watha nyingĩ tondũ nĩ okeragia ndungata ciake atĩ rĩu onoko kahiga karĩa National Museums Act nĩ ĩgirĩtie rĩ Ngai he mathaga aheanaga he ũgĩ aheanaga he inspiration aheanaga na wĩra ũgathiĩ ũgeka atĩa gakamomorwo karĩ o hau gakamomorwo o spirituality ũkamomorwo no kahiga gatigwo na kĩrĩa gako ha okonaga hau Winyo muonage kahiga rĩu rĩrĩa Ngai agetĩkĩria rĩ kana rĩrĩa agakĩrehe wathani friend rĩ nĩ rĩu acio magoka kũmunya kĩ tunyamũ twao wow yes ndĩna ciũria ici Goria please igĩrĩ tũkĩrĩkia ngwenda tũrekererie na Jesus Christ's message regarding maũndũ maya mothe tondũ no wega tũgagĩkuoti kĩrĩkanĩro rĩu in fact weka mũno tondũ twaria kahinda kanene na rĩu andũ maroiga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ rĩ ũyũ araruta reference yake nĩ reference ciake ciĩkũ na kĩ wa mbere wega nĩ atĩ icio ciuma ciũria na macokio kana ndereti iria tuma nayo rĩ it is easily available in history na gũkĩrĩ arutwo history na nĩ maũndũ tũngĩ Google na to verify na to confirm kana nĩ makana tima nego
uhoro wa Jesu ahujia kiri that is a beautiful thing niki hare ngenda tuhujie ri tondu ni njui kihunju kia Jesu ni kihunjie muno no riu covenant yokira ha wa mbere Jesu oka ni maundu meri ni hari na covenant na Ibrahimu twi hamwe ni hari na covenant na Ibrahimu na ni hari na kariko na Adamu higore Jesu abwo na akua na ariuka na acendi iguru ri atwikire ngoima in fact tugweta riu ngoima riu akristiano makamba magethugunda reketa tuthome riri Johana chapter 1 verse 29 mithomo riu na yakuni agikuyu gerani ndorage ya githungu ha Kikuyu Bible John 1:29 Johana 1:29 First John yes ama second John no Johana ya gospel Johana chapter 1 yes ino ina chapter mwetu not first John deuga Johana the apostle yes Johana the fourth book in the New Testament oh nice yes itu ino ino haha yes John yes chapter 1 verse 29 yugete atiriri na riri muthenya uyu ngi Johana akiona Jesu agiukana kuri we yes nake akiuga atiri onei gaturume ka Ngai karia gatumaga andu athi moherwo mehia mao onei gaturume ka Ngai karia gatumaga andu othe meherio mehia mao gaturume ri niko kahuthagirwo kuruta igongona kana ngoima ya mehia niguo karia gatumaga andu othe moherwo ki mehia na mutaratara wa igongona riu ri ni twari kihoro wa magongona muno igongona riu ri Leviticus the sin offering Leviticus chapter 4 I think it's chapter 4 ni aragio horo wa sin offering uria kagondu kau karutagwo ngoime uria irutagwo niguo haria Leviticus chapter 4 yes is called the sin offering yetu sin offering ni kisini ya umako mehia maumako mauma haria Adamu mugunda wa Eden uguo no ngoimeno ya Jesu igieheririe mehia mariku mehia maria ma Adamu na ngoimeno no nginya iki atia irutwo ikue no nginya ikue niguo uguo Jesu akua ki restoration ya Adam tondu Ngai ni ari na kariko nao na Adam niguo na kariko kau no nginya karehinga uguo kariko karia Ngai omba mundu no rikaraga Eden ri kamubango kau ri Ngai no atuire nako na kamubango kau ri niko Jesu aroka ria kere kuhingia haya kuri ungigia na nganja hari riandiko ringi ngienda tuthome Luka 13 Luke 13 Luka 13:31 nigetha tunyitithanie na hau niguo Luka 13:31 yes eroga atiriri ati o hindi afarisai amwe magiuka kuri Jesu makimwira atiri uma guku ni undu Herode ni arenda gukuraga ake Jesu akimera atiri yes thie mukere bwe iyo atiriri bwe umuthi na rucio gukorwo ngeingata ngoma kuma kuri andu yes ngimahonagia mirimo yao naguo muthenya wa gatatu ndikie wira wakwa yes ona kuri uguo ri umuthi rucio noke no muhaka ngoro ndi rugendo-ini rwakwa tondu gutiagirire munabii oragirwo kundu kungi tiga o Jerusalem thank you kinya hau twambe tuhe muthikiriria background ni Jesu akihunjia na ni ahunjirie muno ahunjie horo wa thamaki ahunjie horo wa uhonokio nginya ndeto cia kinyirira nene kwina mundu ureka atia urahunjia ABCD riu ri afarisayo tondu nio makiri maprofesa ma watho wa Musa
nio moyo horo wa muno nio nginya mari na kalenda ya rio thamaki ugoka na ni makigwa riu uyu ni ariria kuhunjia ki control ni ugukorwo ni Herode ni ugukorwo ni Herode ni muku andu amajirie guthugundira Jesu kahinda kanene muno riu niro mamura Herode ni muku no kare ni mukuonana Jesu akemera thiwire bweo ndiguku hagu no njere tucokere ndiguku umuthi ati ndiguku umuthi ati umuthi na rucio gukorwo ngigata umuthi na rucio umuthi rucio noke no mwaka goro de rugendo-ini rwakwa tondu utiagirire munabi oragirwo acha hau hangi mbere vacio ngiuma mbere atiriri na Jesu thiwire bweo thii mukere bweo atiriri umuthi na rucio gukorwo ngigata ngoma kuma kuri andu umuthi na rucio gukorwo ngigata ngoma kuma kuri andu ngimahonagia mirimo yao naguo muthenya wa gatatu ndikie wira wakwa reke tu reflect hau hanini umuthi na rucio gukorwo ngikatia ngiruta andu ngoma makiheagwo kirira makiheagwo gospel that consigns with 2000 years ya witnessing of Christ gospel ya Jesu ndomereri ya Jesu ihunjio kona cia thi ciothe iko cigana iko igere na icio ni miaka ngiri cigana ngiri ngiri ya gatatu ri muthenya wa gatatu guguthia atia muthenya wa gatatu ndikie wira muthenya wa gatatu ndikie wira wakwa gigithomithio gikiri theological schools ri eragwo Jesu atabiriaga uhoro wa kunyanirwo gwake na kwamba muti iguru tondu ekunyarirwo in the next kaundu kau geko take the next 3 days kuma kunyanirwo nginya kwambo geko take 3 days uguo niguo gathomithagio but beyond that Jesu ni aria figuratively auga ndi guku muthi ngihonania na injiri ya Jesu ni honanagia injiri ya Jesu ni ohorithanagia injiri ya Jesu ni ikigithagia ciama icio ne karehe uhoro wa deliverance na ki no muthenya wa gatatu ni wa kurikia wira wira uria ne tuiguire auma ngoima ya kweheria meria maria ma Adam mirinio nirio glory ya Adam igekatia igacoka uguo aria moigaga ni karumbeta kahuo ni guthi tukagithie ri Adam restoration ya Adam ri restoration ya Adam iha hati restoration no nginya Ngai akagia na mweke wa gwacokia ki kariko karia ka Adam gaka ka Abraham ka ni ugatuika ithe wa ruriri runene Jesu ni expandire ati covenant ino yuma na Ayahudi kigongona gia Gikuyu kiari kigongona gia kiraniro kia Ayahudi nyona no riu to Ayahudi oiki meteirwo ki uthamaki uyu riu Jesu no nginya gia hingirie covenant ya Ibrahimu todo uthamaki ne wa Jews na Gentiles uguo ni ekire na Gentiles makihunjerio Jews ni mari na kiugo todo ni makire na watho wa Musa ndurire ni cio itari na kiugo ni ciahunjerio miaka ngiri cigana miaka ngiri igiri riu kwa mundu tari na kiugo mutire riu tutigicokia mundu haria ha Adamu iyo niguo millennium irekatia iroka haya there's another one I would want us to read Jesu mwenyewe ri tuiurie akunyanirwo niki the accusation dikwenda ko approach no tari muthomithia wa kiugo ira kunyanirwo ni gethoragwo ni Herode ni gethoragwo ri I mean ni habire gutwarwo kwi Pontius Pilate aicoka gitwarwo kwi Herode in fact Pontius Pilate no wa thabire kinya atiri na reke ngwirire Ngai ni aragia na andu tondu muthenya uria kunanirwo atwarwo kwa Pontius Pilate ri kiroko kia muthenya ucio ri mutumia wa Pontius Pilate ni aririo ni Ngai kiroto-ini na gugikia akira Pontius Pilate
we kwe mundu kureherwo cira ucio ta wieherie kuri otene tondu uria nyonete no tuku ti undu mwega mundu ucio maundu maria araigirirwo ti mama okay so Ngai no ahuthire any media just anyone ya gukinyaniria ki no riu hau tiho tuma hariri accusation cia Jesu ri na ici ni ciuikaine mu Kristiano ni mahujirio muno ciari nya wa mbere ni oigire we niwe Kristo niwe Savior kiria kingi oigire ni gutarura hekaru na miake na thiku ithatu in fact kau ni tugwika uria it's also another one confirming about Jesu uria egutarura hekaru acokia miake na thiku cigana na thiku ithatu and these are the 3 millennia Jesu egutake kurestore glory yake ya mundu okay glory ya Adam the 3 ni gutarura hekaru na thiku cigana de miake na thiku cigana derure hekaru de miake na thiku cigana is it the restoration? That is the restoration. Haya. Then toke hariri ha anyitwo niki accusation ya mbere niuga niwe muhonokania niuga ni gutarura hekaru niuga niwe Messiah but the greatest of them uri wari muritu muno uyo niwe oigire niwe muthamaki wa thamaki niwe muthamaki wa Yahudi na kwina muthamaki ungi no ru Pontius Pilate yathikiriria jirithanio yo kana yathikiriria thitango yo ri we hiriri u ni mundu nyuire bangi no kuguya araguya ni ndirona mehia make bangi yago ari ndego bangi acukani yegukira ari macio ni mehia manene muno mamba Jesu mekirire kibao kinene muno haha iguru wa mutharaba wake uyu niwe muthamaki wa Yahudi kiuria ni giki Jesu tondu ni ogire in fact like tuthome hau gworirio ni Pontius Pilate we niwe njira ni ifukurire I think tathoma Mathayo okay Luke 23:3 Luke 23:3 tove tuthome hau uguo Luke 23:3 Erauga atiri nake Pilato akimuria atiri Pilato riu ni wa muri uguo niwe muthamaki wa Ayahudi we niwe muthamaki wa Ayahudi acokiria atia ake Jesu akimucokeria atiri niwe woiga uguo and Pilate asked him saying art thou the king of the Jews and he answered him and said thou sayest it uguo ni woiga in fact eo yagikwenda igwe ni ogomia hanini Jesu oimire ni ta uguo oiga toguo waiga yes in fact the other references the other gospels no tragedy uguo accusation ya Jesu yari niwe munene wa Yahudi ukiuria kiria ndina kio ni giki uthamaki ri Jesu athamakiire ku ndukimenye riu ni eguka guthamaka tonda athamakire tondu ni uthamakie kuharagiria haria no nginyoke kiatia athamake na aria mamuthecire ni makarira muno mona muru wa mundu agurio so uhoro uthamaki wiho na ndiroiga uguo tondu wa riri na ndiroiga uguo deliberately o turia turari na debate ya Uroma ri ni ndirenda tugie na debate athikiriria tondu kwina grupu ithatu iria ciumirite ni undu wa gospel theology ria yathomithirio ni Muroma ri na muthigoji ri na mungeretha ri ciothe ni ciatharirie uhoro wa uthamaki kiuria kiria kinene ri uthamaki wikuo kana nduri kuo reke tugie na debate iyo wikuo kana nduri kuo tondu kwina andu mena PhD ma theology ici men of the cross my reverence mena igirie no mete wo mundu aheane tutambu tweno tumiariririe tumitamburukie tondu ro ugu turathi na mbere na kumiaririria ri Ngai nake no eguthi na mbere agitu expendaga in knowledge tondu uthamaki tu wa mundu umwe no witirwo uthamaki ni ameteirwo ni gwita gukuria no mwite no mwite uthamaki-ini the best answer Jesu agithamithania horo wa uthamaki ri ahuthagira andu parables ngerekano uthamaki wa Ngai ri uhana atia na
na ngarakano cieho in fact rĩrĩa ndathomaga ngwĩciria ngerekano ciarĩ 21 or thereabout but let's touch on just 2 or 3 of them nigetha at least mũthikĩrĩria korwo na kĩ he ngerekano ĩtagwo ya mustard seed the parable of the mustard seed yes I think parable of the mustard seed tanituthome Mathayo 13:31 Mathayo 13:31 yes haya Mathayo 13:31 Mathayo 13:31 yes Mathayo sorry Mathayo 13:31 13:31 Kugati riri yes ati ningi Jesu akimahengerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ungihananio na mbegu ya muti uhanainio na mbegu ya muti wakara tari iria mundu oire akimihanda mugunda gwake mbegu ya karatari ni yo nini kuri mbegu ciothe no yakura inenehaga gukira mimera iria ingi yothe iri mugunda na cio nyoni cigagiuka gwaka itara honge-ini ciaguo aya reke tukinyie hau kabegu kau uraigua ri kamwitara ri ni kanini muno no ndu ria magegania ni atiriri niko karutaga muti uria munene muno muti uria munene muno ngerekano ĩyo ĩkoiga atia uthamaki wa Ngai ri ukanjagĩrĩria kare kaundu kani o haria twanjĩrĩirie wanjũria atiri uthamaki ũrĩa okuo ndakwĩra wanjĩrĩirie kwario ni mũndũ ũyũ mũndũ ũmwe tari wona ũngĩthiĩ ũngĩscroll video iria ciothe ciho mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa uthamaki nĩ mũkui mondo gũtuĩka nĩyo kwa withiranĩtie wega in fact kĩhinda-inĩ kĩu tiga mũkui mondo ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ wekĩte atia social media-inĩ no outside social media nĩ harĩ mũtumia just before mũkui mondo warathaga ũhoro wake thikũ cia mũiko no rĩu ndũĩ ahunjia tũmonaga barabara tũkaugũcio nĩ ateire mbaũ the second person nĩ oka nĩ mũkui mondo ũngĩrora last year nĩ wanjĩria kwario nĩ andũ aingĩ biũ thaa ici tũraria nawe ngĩona niĩ tũtirakĩrio ũhoro thamaki no ũraria mweri ũgũka ndeto ici ũgũcigua nginya thoko ũgũcigua nginya matatũ-inĩ ũgũcigua mawĩra-inĩ tondũ kabegũ karĩa kanini gegũthiĩ gekĩte atia gakũrĩte ũthamaki nĩ ũgũkũra nĩguo harĩa hangĩtũma tu understand ũhoro wa ũthamaki rĩ nĩ parable ĩngĩ ĩho o hau rũgongo hau wathoma rĩ wathoma 31 ndathoma 24 Kethome 24 ningĩ Jesu akĩmahengerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ hau nĩho ndathoma wahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake go 24 I mean 24 ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ wahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake na ũtukũ ũmwe andũ metoro thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhandĩrĩria itindĩ ngano-inĩ ĩgĩcoka ĩgĩthiĩra thank you mbegũ nĩ ahandwo ngoma nake nĩoka ahanda yake ũthamaki ũyũ rĩ o ũguo wanjĩrĩirie rĩ no igua mũrathi ũmwe nĩ anjĩrĩria kwaria rĩu nĩ twarĩ na mũkui mondo wakĩaria ũhoro wa ũthamaki na gũgĩũka andũ angĩ nĩ gũgũka mwĩki naĩ ahande yake mbegũ ya kũhĩtithia ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũyũ muona maũndũ macio mũtikamake tondũ ũyũ nĩ ngerekano Jesu oigire ũguo no gũgeka atĩa ũkahanĩka no ngĩthiĩ mũthikĩrĩria ngĩthiĩ na mbere na gũthoma hau rĩ nĩ atarĩirie nginya ũrĩa mwene mũgũnda akagetha ngano ikio kĩ kando na neno ĩngĩkia atĩa mathawani kando ũguo mũtikamake tondũ no nginya ũndũ ũyũ ũgĩe na oppositions na nĩ mũkũmamenya tondũ matunda ma mũndũ rĩ kana matunda ma mũtĩ nĩmo makũranagia mũtĩ ũyũ nĩ wa mũthemba gani maciaro na rĩu ũhoro wa ũthamaki rĩ Jesu nĩ aheanire ngerekano nyingĩ harĩ ngiugaga ũthamaki wa Ngai ũhana mũndũ warĩ na iruga inene mũno agĩthiĩ agĩta andũ arĩa meteirwo rĩ matiarĩ na shughuli marĩ busy nĩ wanyita marĩ busy rĩu akĩũria atĩrĩ iruga rĩrĩ rĩothe irio ici ciothe irugirwo rĩ igũthiĩ kũ nĩ kũrĩa ikũrĩra akĩra servants ciake
tathiei mundu wothe muthie barabara-ini mundu wothe mukuona kuu mumwite tondu aria meteirwo iruga ni mekire atia ni meyuririe niguo riu uthamaki uhana uguo aria meteirwo ri kanitha twaga gukira na revival eno ri Mandiko mauga Ngai na hinya wa kuga mahiga momuta maya matuike ruciaro rwake Gikuyu revival tondu rauma Gikuyu-ini ri Gikuyu mweri ngari mwaga gukiria kiria ri revival ri Ngai aguthie ti andu angi na revival yake ndirugama ugu no tuthina na mbere na heka undu gwenda kurehe hanini ka Gikuyu tondu gitumi kia tumaga tumemerekie na Gikuyu ri ni ati nyumba ya mumbi mwina special work kafiru mwina special purpose tondu ni inywe revival ni inywe mukuhujia revival ya this time to the rest of the world no ginya mwambe mucokie rui mukaro no ginya mwambe mwimenye no ginya mukorwo mwina gwataniro na Jehova no ginya mwimenye na mumenye aria muratwarira ki kiugo ungirora bururi witu ri bururi witu ni wahitetwo kana ni muhite kumo higo ya mukoroni niguo tugire na riu thaa ici ri hari hapaganism tukugaga ri tugiuka kucokia Gikuyu mukaro ri githe tikwirire ngano egikura nake mucukani ni ahandire mbegu njeru hena injiri irahunjio tari njega ya ngomi uhoi wa ngomi kana uthinjiri wa ngomi niguo muhia waigua mundu agikwira uhoro wa guthinjira ngomi ura utengerete kukungi ni tukarikiria tondu yo niyo deception ire Gikuyu-ini tugicokia undure-ini witu ri tugicokia magongona maitu ma mihie tondu ni tugucokia ri tugicokia mihiriga aria matacoketie ri mwikuwe kirira kia ngomi niguo tondu na ni ngucokera ringi ithinjiro riu ria ngomi ri rioimire ku tene ri mundu mungiagire na musiba kwanyu ri uria wa depart ni kwari na period ya macakaya no muthenya uria wa guthie ku muhurukia ri hari igongona ria rutagwo ria gukomia mundu uriku nigetha roho wake ndukaneke atia ndukanoke guthumbura ki aria matigwo no kwa maundu makura-ini ri he rimwe andu a mucii ringi mathumburagwo ni maroho ma andu aria mekire atia makuire andu ni mararota namo aka ni gwikire atia riu gukabataranikana ati ici no nginya cirutirwo no nginya kurutwo ki igongona ni hari ni kuri igongona riu no igongona riu ritirutagirwo ngomi rirutagirwo Ngai mwene nyaga uri uri hinya munene wa gukomia ki ngomi iria tondu ni ukiumbite mioyo yothe riu uria rigaruragwo ni atiri ati ni ngomi mweka atia murathinjira tofauti ukaga ha tofauti ukagira na ngorio ngoimeria mukiuraga ri yakua ki ni ihoya ria twarwo kwi mwene nyagai kana ni Kamau kana mwaniki urerwa akome oko ni Kamau na mwaniki mwiriri akome ni egukiria ngoima na ni ekuhorera no thutha miaka 2-3 anyota ri ithindagoka gwitia ngoima ingi iyo ni tofauti. I think that's a topic that is very wide na ingi ino kwanja ri exhaustive read tutigatukania andu ingenda kwanja riu twethe riu muthuri na meho mangiheana riu kirira kia magongona meho Ngai ni aturathimite meho hau no ngenda hutia ni turimeka niguo na ndona nginya producer akenyonia matha niguo ndugatutengeragia uguo rimwe kairitu no ngwiciria ni tweka ati maundu maria ndona uhoro uma haha othe ngona mothe tukavite riu no ngwirire hihi ugituhe parting shot tukirikia ndiona tadi na kiuria kingi muhia uhoro wa uthamaki ri wiho na tutingirunina na ithaa rimwe kana muthenya umwe kana wiki imwe tukuheana
kidogo bits by bits ginya mwaki ucio komanie ngu urugari ucio nyite revive nyite na parting shot yakwa ni atiriri uthamaki wiho gikuyu ninyu mwihokeirwo gikuyu niwe wihokeirwo na revive eno maundu ni meri wa mbere abocokerwo wi mukaro wimenye twambe tucokie ruriri rwitu mukaro wa keri tumenyane na Ngai Mugikuyu ni Muyahudi no thigwa Mugikuyu ni uikaine na ni utuire ho twarikia kumenya uguo ri twitikire kuguuririo ni Jehova ndumiriri yake tondu ehanda hari ithui ehanda ngoro-ini citu ehanda bururi-ini witu ni tukuhota gukinyiria nduriri iria ingi ndumiriri. Wow. So I am very happy. Yes. For that time. Yes. Ndakena muno. Na makigia ciuria ingiri. No tugucoka. Nitugucoka ho. No tugucoka. Na mutikage gu comment kana kwaria whether it is positive or negative. Reke uyu ni mwaki twakia. Dialogue ino ri ni uke wa kuhura ni ahure wa kuongerera ni ongerere wa gwakirira ni akirire nginya kirira giki kinyitane nguikomane tukomanie nginya wa revival kioria unyi nginya mwaki wa revival unyite ona ni ndagikena muno. Thank you. You're always welcome. Nitugubanga shwege uhoro wina mwega no haria hago Eastern rio hau ni ha makirie anyway reke magugu ndugire magugu nijugwa maundu ha makamakia no macio ni mamakia muno just how low they can sink into forcing us into their magogona-ini mao kana maundu-ini mao anyway ndiko doubt ndaginegana ndakonegana nginya rucio tundu rucio ndunangenia anyway mwirori thank you muno ndwa guturire muthenya wa umuthi. Sometimes it's good to get personal and you know we have feelings uguo ni muonani the interview and jigwo horo no wahutia na ngenda gu comment na it's part of the interview nende mwendete muno. Thank you muno ndu wa gutwirorera feedback be it positive negative mwana comment section mundu kwenda kuhuria thimu namba yako ikoragwo ro screen-ini tucemanie muthenya wa rucio mathaa otamaya ngumutigana Express Terrazzo Limited. Bye bye, good night, nende mwendete muno. Thank you. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.